And we were saying watu ukoteuka wana Kiambu tondu dikushino nini nigetha tutige county imwe kana igire twacoka gucokereria kuma State House ya Nairobi no riri kuhiririe Thagana cio kurugwitwo Nyeri Murang'a Meru Embu na Kirinyaga icera riu rigukorwo rigithii na mbere kuma muthenya wa rucio muthenya wa gatano na we try expect kuona maundu omega politics ni gukorwo ihana tuko kanitha ithui tukehunjia ngaje kuhunjia ni ngamwira kwa ihinda riri wira tutaru wira wa siasa na ni uyu ukoragwo no ta umemerekia tiganu ni atwira umemerekia mwaragia muhithite karumu-ini karungu fe witu wa siasa twaragia twikirinde-ini mugari tugo gatatikadu gari shukishura shikoshi gatatikadu koguo ithuĩ tukorwo na interaction na andũ na tũmenya ũrĩa marauga mũno ũkĩra ũrĩa mũigua mũiguku na ithuĩ matũheaga ndeto live and direct koguo tukorwo na information na feedback very very live and real. Yes, njuge icera rĩa president nĩ important rĩrĩa president rĩgagũka Gatundu no tũmĩrio na tũndũ no twabũrabũrire no twamũramũrire tũnyamũ tũkĩmũramũra barabara kuma harĩa Mũnyuinĩ kwambata nginya Kinari tukimuramura mai ma kurima phase 2 irrigation ya Rwabura tukimuramura mai ma kunywa ma dam ya Wamuguma na Handege na ya Gatito tukimuramura tumaundu tuingi cirariro kana guo cirarira president maundu maria marathi kurika tukimuramura ciringi million magana merĩ ma mĩrongo ĩtano cia kurikia sewerage system ya kuria Gatundu na nĩ rathi kirika kugucirania president rĩu ndodaga kuhenia ni ukariria na muno ni unlikely president athi kwiranira bara kana heane bara ya Gatundu kurugwetagwo Enyarugunga ni hinya kuguo rĩrĩa oka kuu rĩ nĩguo mũhotaga kũmwĩra maũndũ ma kũndũ kũu so it is a very important thing na ningĩ ũrĩa president akahotaga gũkorwo agĩcera gwitũ hingo ciothe it will be a very welcome thing. By the way ririkana thirikari ĩrĩa ya mũrũgũtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩrĩa gwathire ũguo kĩgena nĩ na kamaradari na andũ ana gũkũ rũguo ũngĩthiĩ rĩu Gĩthumo nĩ ũkuona effect icera rĩu president atithia icera Gĩthumo ũyũ tũrabatara kwĩrwo nĩ mũndũ aca ona wĩ ndege-inĩ kana wĩ thĩ wathiĩ ũguo nĩ ũkuona nĩ kwacerete president kũndũ kũu ũngĩrora maũndũ marĩa makoretwo makĩhappen ta rũtanya mwĩra twĩtaga devolution conference wĩrĩa twĩtaga celebration cia thigũkũ iria ciĩkagwo na ũgitĩri wĩko wa Ng'uru ũngĩthiĩ wa Ng'uru nĩ ũkuona nĩ marĩ kwarĩ na igongona nĩ ekirwo koguo rĩ icera rĩa president at all times rĩkoragwo rĩrĩa kũguna na to president wa Kenya ona president wa kũndũ kũngĩ ũngĩrora gũkũ na rĩrĩa kwana cera nginya mũndũ ũgwĩtwo Pope ũgacera nginya president wa America you feel the difference na he maũndũ matũmaga matigwo kũu monumental matũraga miaka after icera rĩu koguo rĩ we are welcoming the president na nyambe ngwĩra ũndũ ũmwe by the way